Rigathi akauga niĩ ndĩ mwana wa ũmenye ũrĩa arauga, niĩ ndĩ mwana. Mũndũ ũcio nĩ administrator, nĩ aramenya Bill Gates ũrĩa areka. Ngacoka Gĩkũyũ ngarute mbũri cia kĩama, ngathimĩrwo irĩ na irĩri ũtonga wa rũrĩrĩ, hakanĩrĩrwo e Ngai ũrĩa wa Kĩrĩnyaga. Ndacoka Gĩkũyũ gĩtũmi ndĩ Mũgĩkũyũ. Njĩtagwo Samuel Kamitha, na kĩrĩa gĩtũmaga rĩtwa rĩu Samuel ndĩrĩte ũguo ndikwĩreta haha, tondũ rĩu ndirĩ na thaa icio. Nĩ rĩtwa ũngĩthiĩ thĩinĩ wa Mwendani TV nĩ ũkuona makĩhoji wĩtagwo Kamitha nĩkĩ ndĩ gwakwa mũciĩ. Ũguo ũhoro ũcio ũrĩ hau. Ĩrĩa ĩngĩ niĩ ngoragwo ndĩ mũtirĩrĩri bũrũri, ndĩ mũtirĩrĩri bũrũri na njĩra nguhĩ ndirĩ mũgongoni. Karanja nĩwe mũgongoni. Ũguo nĩ wa gwĩka magongona, na ũgongoni wake nĩ wa andũ arĩa arenda maingĩrane na maithe maitũ marĩa marĩ ũkiri-inĩ arĩa akũrũ. Mũthũngũ nĩ atũire maiyo tondũ nĩ akorire ũrĩa kũhana Africa nĩguo kwahanaga America. Atĩ Native Americans arĩa metaga Red Indians gũtirĩ kĩndũ ũngĩekire ũtagũthiĩ kũrĩ nongorio cia maithe mao marĩa marĩ mbĩrĩra. Oka Africa, America nĩ hakinyire hakĩgĩa na thĩna kidogo gatagatĩ ka church ministers kana mapasta a athũngũ makĩhunjĩria andũ a America arĩa metagwo Red Indians. Mũred Indian ũmwe arĩ Presbyterian Church minister wa PCA, that is sorry, Presbyterian Church, ti PCA, nĩ Presbyterian, akĩmwĩra uokolewe, utige dhambi, uwe kiumbe mpya. Mũred Indian eretaga Red Indian mũrorire akĩmwĩra ũrahe ndeto irĩkũ icio? Ĩĩ nĩ cia Bibilia. Erirwo Bibilia yakwa ĩrĩ gĩthũri-inĩ gĩakwa na Bibilia ya mũndũ mũirũ wa Afrika ĩrĩ gĩthũri-inĩ. Nĩ harĩ kĩrĩa gĩtwĩraga twahĩtia ũndũ na nĩ tũĩ kũrĩa tũthiaga twahĩtia ũndũ. Athire agĩtũngana na arĩa angĩ akĩmera nĩ ndacharĩnjwo nĩ this Red Indian. Anjĩra matithomaga Bible tondũ Bible yao yandĩkĩtwo kĩ? Gĩthũri-inĩ. Bible ya Mũred Indian na Bible ya Africa. Bible itũ yaugaga atĩa? Bas, yugaga atĩrĩrĩ, ithuĩ tũrĩ muoyo na arĩa makuĩte marĩ mbĩrĩra na Ngai ũrĩa wombire universe tũrĩ kĩndũ kĩu. No mũthũngũ nĩ okire na wara akiuga mũndũ arĩkia gũkua atuĩkaga devil kana shaitani. Ũguo twakũha kiugo gĩkĩ injiri, nĩ injiri ya gũtũma ũmenye ũkaranĩria na thoguo ũrĩa ũrĩ kĩ? Ũrĩ mbĩrĩra. Rĩu akorwo nĩ andũ a PCA, angĩona mbĩrĩra harĩa no akerũra. Akorwo nĩ Angirikani, angĩona mbĩrĩra na nĩ ya ithe, ũkona akĩrũra. Ithe nake nĩ aramwĩra atĩrĩ, ũka, ũka. Mũthũngũ athiaga mbĩrĩra-inĩ ona ũmũthĩ, no mũhaka oe mahũa, athiĩ nao mbĩrĩra-inĩ mahũa thĩ, acoke arũgame ndagĩka 5 kana ndagĩka 10. Awa, wĩra ũrĩa wandigĩire wa hotel kana wa kwendia mĩtoka nĩ mũthũku, ngwĩka atĩa? Ta menya ũrĩa ngwĩka, nĩ ngũcoka. Tũmahũa gatiga hau, tũkahohera hau, thabarĩ ya kerĩ agoka. Awa, wĩra wakwa nĩ mwega. Wĩra wakwa nĩ kĩ? No niĩ baba nĩ devil, ndibatiĩ kũrora mbĩrĩra ĩrĩa ekire ũguo nĩkĩ? Harĩ kĩndũ professor augire, C cigana? Ndacokera ya mbere yuma ĩrĩkũ? Na ĩrĩa ĩngĩ, na ya mũico nĩ ĩrĩkũ? Commerce, that is commercial. Commercial nĩyo ningĩ aratũhĩngĩrĩca nayo today. Profesa witũ mũtaaramu wa mahiga ma goro marĩa marĩ thĩ ya tĩri, Profesa Werũ Ichang'i, nĩoĩ atĩ gũtirĩ ũtonga ũtarĩ Kenya, no ndũngĩenja ũtonga ũcio tondũ no gwekĩrwo mikataba. Nĩ marona nĩkĩo matuĩkĩte kari mũno, ta minerals ciothe iria Zaire irĩ Kenya na Nairobi nĩ mineral iria irĩ goro mũno thĩinĩ wa thĩ, atĩ gũci exploit mwaka mũgima andũ a Kenya matigakorwo mahana ũguo. What do we do? Bill Gates, ũka rehera andũ aya manyeni marĩe kansa ĩmatorie. Bill Gates, ũka rehe rwagĩ rũrĩe tũbogo tũtũ tũkue tũkenje mineral ĩrĩa. Hau rĩu nĩho tũrĩ. We nawe Rigathi nĩ arauga kahũa, macani, iria na kĩ. Rigathi akauga niĩ ndĩ mwana wa, ũmenye ũrĩa arauga, niĩ ndĩ mwana wa mũndũ ũcio nĩ administrator, nĩ aramenya Bill Gates ũrĩa areka. Niĩ ndĩ mwana wa Mau Mau. Rĩrĩa gwakinyire hau mĩaka 50 twahetwo mĩaka 50 ya uhuru witũ wa bendera, yathira 50 mũthamaki wa Ngeretha oe bũrũri wake. Queen Elizabeth akĩrega gũkua, agĩikara agĩthiĩ mũno, akĩrwo Queen resign, wĩra woywo nĩ King Charles nĩguo oke aitĩrĩrio maguta athondekerwo igongona rĩake Kĩrĩnyaga kũrĩa niĩ ngoragwo ndĩ mũtirĩrĩri bũrũri, na atirĩrĩri bũrũri obici yao nĩ Kĩrĩnyaga. Rĩrĩa Queen arakuire kũratuĩka nĩ igongona rĩracereirwo mĩaka 50 no no mũhaka rĩkwo. Akĩrwo ũthiĩ Kenya, Mount Kenya ũikare thikũ ithatũ, tondũ hau nĩho makingi a Egypt makomaga thikũ ithatũ. Nĩho ũhoro wa ũkristiano, makingi ma Egypt marĩ kuo mĩaka 3000 mbere ya Kristo. Kristo nake nĩ arenda gwĩka ũrĩa mabirauni ma Egypt mekire, ũgĩtuĩka akuire thikũ cigana, mũthenya wa gatatũ agĩka atĩa? Ũcio nĩ ũhoro witũ wa Afrika. Nĩho Firauni ariũkagĩra, agethamba karia karĩho, agathiĩ Egypt agatuĩka Firauni. Makĩona kingi ũyũ nake ũke gũkũ akome thikũ cigana, ariũka rĩ, aya matiũĩ kũriũkia tondũ na matiũĩ kũraga, nĩ akahinga maitho ũguo agĩtaragĩrwo mathaa. No ithuĩ kĩrĩa twĩkaga nĩ mũndũ akaheo herb ĩrĩ ho ĩgagũkomia ũgatuĩka unconscious. Makarehe ĩngĩ herb ya life, ũkariũka ũgokĩra ũkagĩa na another dimension ya wisdom. Wisdom ĩno wagĩa nayo rĩ, nĩ ũndũ wa mĩtĩ rĩ, nĩyo yaheagwo makingi a Egypt. Ĩyo niĩ ngĩkunwo nĩyo ndaheirwo na nĩyo ndandĩkire. Humanity ĩkĩmĩnyita, magĩthondeka thenema ĩtagwo Black Panther. Ũngĩrora Black Panther nĩ ũkuona scenery na maũndũ mothe nĩ ma bũrũri wa Mũgĩkũyũ, no kĩrĩa kĩrekwo nĩ mũndũ mũirũ wa Amerika ũreka, ĩgĩtuĩka world famous. Tũcoke rĩu harĩa tuma nĩ commerce. Africa gũtirĩ mineral ĩtarĩ. Europe nakuo kũrĩ na thĩna, tondũ harĩ kaũndũ Ngai ekaga, maithe maitũ mekaga marĩa marĩ mbĩrĩra, nĩ maikaraga magĩcũganagia ũguo. Cancer nĩ igĩrĩ, harĩ cancer, cancer ya environment na nĩ harĩ cancer ya spirit. Ũrĩ kũrakaria spirit, cancer no yambĩrĩrie kĩroko ĩgĩkinya thaa inyanya ĩkinyĩte stage 4. Ĩyo no ũthire wone ningĩ mũgongo-inĩ ũgwĩtwo Karanja nĩ akũmenya nĩ akwĩrwo nĩ ngomi ũrĩa agwĩka, ũkona njamba yarahũka. Ũngĩra mũndũ ũthomaga Bible na nĩ mũbatithie rĩ, angĩnegena mũno auge achindwe, auge achindwe, nĩ tondũ rĩrĩ nĩ tũnyitaine na arĩa marĩ ũkiri-inĩ. Haha athũngũ nĩ maroya kĩrĩa maroya rĩu bũrũri wa Kenya, tondũ Charles nĩ okire nĩguo andĩkire nĩ kingi na gwĩtuĩka nĩ akũruga igongona iruga nĩguo ete President Ruto Marĩanĩre. Iruga rĩathondekwo kũrĩa kĩrĩma-inĩ, athuri manjĩrire atĩrĩ, we nĩwe messenger witũ, wĩke ũguo ĩ. Rĩu ndingĩkĩrega tondũ arĩa nĩo my senior. Wandĩkĩre King wa Ngeretha marũa ũmwĩre kĩrĩma gĩkĩ ndakae gũka tũmagongona tũu twake twa thikũ ithatũ. Ngiuma kĩrĩma-inĩ ngĩthiĩ Nairobi obici, ngĩ draft marũa, ngĩnengera secretary agĩchapa, ngĩmuoya ngĩnengera barũthi. Barũthi amona rĩ, rĩu ndĩrona no mũhaka ahingũra marũa macio. Ngĩmũnengera agĩthoma, akĩgĩa na dilemma. Marũa maya mandĩkĩirwo King nĩ mũndũ ũyũ, na mũndũ ũyũ nĩ Kabogo, na arerwo ndagathiĩ Kĩrĩnyaga. Nĩ ũkwenda ndĩmate nĩ ũrĩa ndĩmũthomaga? Ĩhĩ, ndigũta marũa maya marĩ na ũrugarĩ, ahota kũhũrĩrwo kauge nĩ ahete ũhoro. Akĩnjĩra sawa, cai na haha tũgĩtigana. Agĩkĩra marũa diplomatic bag magĩthiĩ. Mweri 27 tũrĩ mahoya-inĩ rĩ, niĩ ndingĩthoma marũa ta macio, mũkui wakwa wa mondo arĩ ho. Ũcio nĩ wa mũkui mondo. Ĩ nĩ nĩ ndingĩandĩka mũno na ngue. Ngĩnengera mũkui wakwa mondo ũgwĩtwo Karanja wa Mwangi, ngĩmwĩra na ũke. Nake agĩcererwo tondũ haũka na ngari yake, okire na mbathi mahoya ma Kĩrĩnyaga mweri 27 December. Ngwĩciria ta tũmara tũu ũmathomere copy ĩĩ maũndũ. Rekei tũthomerwo mũno marĩa twandĩkĩire King Charles. Tũrĩ ahũthũ na tũtirĩ na indo nyingĩ, no nĩ tũgũticha mũthamaki nginya karĩa magũthiĩ kĩrĩma-inĩ. Na erĩte mũtumia, reke tũkarathimĩrwo kĩrĩma-inĩ gitũ kĩa Royals. Acokire kũmwĩra, ĩhĩ, kũu tũtingĩthiĩ, kũrĩ mũndũ wandĩkĩte marũa na tũtimwendaga mũno, rekei tũthiĩ Nairobi. Ũyũ nĩ wagũkuire. Twathomire mũthenya ũcio Mount Kenya College of Seers, wacia box ciĩ hau na sign ĩ hau. His Royal Majesty King Charles III, this 26 October 2023, Buckingham Palace, England, United Kingdom, through the High Commissioner, British High Commission, Nairobi Office, Kenya, Nairobi. Reference name, His Royal Majesty's proposed visit to Kenya. Chief Seer, who heads the Sacerdotal College of Seers in Mount Kenya, has learned of Your Majesty's proposed visit to Kenya from 31st October to 3rd November from the local media. The Chief Seer has directed me to write to you as hereunder that Your Majesty's proposed visit coincides with a very sacred liturgical cleansing ceremony in the Mount Kenya. In that ceremony, the energy in the higher cosmos is vibrated by Gikuyu Kabbalah to create positive energy. In the process, negative energy becomes conspicuous, active on the life of an inducted person within the sacred environs, and the sacrosanctity of the mountain. That owing to the aforementioned rituals, the Chief Seer requests Your Majesty's indulgence and skip Mount Kenya area in your itinerary during your visit to the country. Yours sincerely, Samuel Kamina, Chief Seer's messenger. Bye. Bye. Ngwĩciria ona president ũrĩa ũrathana ũmũthĩ wĩtagwo Ruto ndoĩ gĩthiũrũrĩ kĩu ũrĩa gĩathire. Ũguo tũrĩ o mbere, ũguo tũrĩ kĩ tũrĩ o mbere. Nĩkĩ kĩratũma tũkorwo tũrĩ mbere? Nĩ tondũ wa Mũgĩkũyũ, nĩ ũndũ witũ na ngomi citũ. Na haha nĩho ndĩrenda mũthikĩrĩrie. Ngomi citũ nĩcio tũmĩte twandĩke morato macio na tũkaneana, na mũthamaki arĩnyita marũa, mũtumia nĩ ahanire ta arakara Kamila, tondũ rĩtwo tũthiĩ kĩrĩma gitũ. Ũthamaki witũ ũgacĩre na tũgacĩre. Rĩrĩa marũa mau makinyire, ambĩrĩirie Nairobi na kũhanda tũmĩtĩ na acoke iruga rĩthondekwo inene mũno akũhe Ruto, na nĩ angĩaheire mũndũ ũngĩ no rĩathondekirwo rĩkũrĩo nĩ Ruto marĩanĩre, nĩ rwerirwo oririe Raila arĩ ha, na haha mũthikĩrĩrie wega. Akĩrwo Raila ndangĩũka haha tondũ ndarĩ thirikari-inĩ. Mũthamaki akĩmwĩra gũtirĩ iruga rĩrarĩo Raila atarĩ ha? Atarĩ haha. Raila athire agĩethwo na akĩoneka na akĩrehwo. Ĩĩ nĩ akinya na akĩgeithio nĩ Ruto. Magĩikara thĩ kũrĩa kĩ? Kũrĩa iruga. Gachagua rĩ, akaheo wĩra akorwo atarĩ kũ? Atarĩ Kenya. Nĩguo haha hoke haikare Ruto na, Rai, na, na Raila marĩe iruga rĩao rĩa kĩng'i makĩrwo mũrutithanie kĩ ikĩrĩria wega mũrutithanie kĩ ũguo King Charles atigire athondeka thirikari ya gwatha Kenya Mũgĩkũyũ agĩka atĩa amũthikĩrĩria hau bigo Mũgĩkũyũ agĩka atĩa akĩhera Na rĩu nĩguo kũhana. Ruto agĩka ricabu, akĩbuta andũ ũrĩa abutire, akĩrehe mbica ĩngĩ nĩguo andũ a Raila na andũ a kĩrĩa manyitane. Akĩrwo thank you. Mũthamaki akĩingĩra ndege agĩka mahĩtia mangĩ ma kerĩ. Ndini ĩyo korwo nĩ niĩ ndingĩarĩire na Gachagua Rigathi nĩguo nĩwe ndĩraribaci Gachagua nĩekire wega kwaga kũrĩa kĩ na andũ aingĩ a Gĩkũyũ matiathire ndini ĩyo yarĩ ya Ruto na Raila. Athuri nao rĩ makoragwo marĩ 12 arĩa ndungataga na gũtirĩ Mũgĩkũyũ ũtamoĩ no tũtimadiscussaga tondũ makoragwo mana direct, direct, direct link na maithe maitũ marĩa marĩ mbĩrĩra. Acio no mateithirie Mau Mau kũhũra mũthũngũ na Uhuru tũkĩoya. King Charles acoka mahĩtia marĩa ekire ma kerĩ nĩ tondũ nĩ gwatuĩkĩte bendera nĩ ĩkahandwo na ndĩrahandĩka tondũ wĩra wao nĩ wambire gũthũkio hanini nĩ Britain Gulag mũirĩtu ũrĩa wandĩkire rũgano rũu makĩamba kũng'ung'uana. Gũgĩtuĩka oke Kenya ngari cia matatũ ihakwo ibrandwo na rangi wa Ngeretha that is bendera ĩno ya Ngeretha Union Jack. Ngari ikĩhakwo matatũ. Nake ndereba wa matatũ tondũ kũrĩ mbia maheagwo agakena agĩtwara ngari ĩrĩ na bendera ya Ngeretha. Maithe maitũ marĩa makuĩrĩire gĩthaka makĩrakara. Arĩa nao atirĩrĩri bũrũri athuri arĩa 12 a Kĩrĩnyaga nĩ manjĩrĩte mũthamaki haha kũrĩ ũndũ akuona. Ĩyo ndingĩkĩandĩka harĩa, we no ũkĩandĩke? Nĩ gwĩkĩrĩra ona niĩ hana tao rĩ, njeterere nyone. Charles akĩrĩkia maũndũ, agĩgĩthira Mombasa gũthondekerwo tũcĩra tũngĩ nĩguo thikũ iria ithatũ ithiĩte kĩrĩa, akĩingĩra ndege agĩcoka Rũraya. Akinya Rũraya rĩ, akĩigua ndaraigua wega, agĩtwarwo nĩguo athimwo, akĩrorwo erirwo we are sorry ũrĩ na cancer na ĩkinyĩte stage 4 na ndũgũkĩria mĩaka 2. Gũgĩthiĩ rĩ, mũtumia wa mũriũ ũrĩa ũrati akua ũrĩa ũgũtuĩka king rĩ, etagwo Prince William, mũtumia wake nake akĩnyitwo nĩ kĩ? Nĩkĩo njugire kũrĩ cancer ya environment na cancer ya kĩrumi kĩa maithe maitũ marĩa marĩ mbĩrĩra. Rĩu ũguo nĩguo kũhana. Harĩ na thĩna, nĩ marenda kuona athuri arĩa 12, no link nũ? Link ya gũkinya kũrĩ athuri arĩa rĩ nũ? Niĩ ndangĩgĩthiĩ atĩrĩ atĩ ithe ndũraigua nĩkĩo ithe ndũraigua nĩkĩo mararigwo rĩu athuri arĩa rĩ tondũ ĩno nĩ kazi rĩ. No makacũre marĩ ha? Nũ moĩ kũrĩa marĩ? Ona gũtirĩ mũndũ moĩ. Maugire atĩrĩrĩ, ona ũmwe augire nĩ King Charles atarwo nĩ askabu ao marĩa maũĩ maũndũ ma ũndũire, erirwo ndũkae kũnyua ndawa cia thibitarĩ, ũnyue mĩtĩ ya ũndũire ĩno ya profesa, ũnyue mĩtĩ. Rĩu nĩ yambĩrĩrie kũharwo tondũ mũrimũ waumire na kũrĩa rĩ, nĩ kamũtĩ karĩkũ matũmagĩra kũu? Nĩ kĩũria kĩnene mũno kĩrathiĩ na mbere. Ũhoro wa Charles rĩu tũtigĩre hau, tũcoke Kenya. Thirikari nĩ ya Ruto na Raila. Gũgĩtuĩka Gachagua mũndũ gwĩtwo Rigathi wa Gachagua aingatwo tondũ nĩ atuĩkire vice president nĩ amakirie athũngũ. Augire ndĩ mwana wa ndĩ mwana ngeretha othe makĩinaina tondũ auga nĩ mwana wa Mau Mau nĩ kuga nĩ mwambĩrĩria kũ exploit ũtonga wanyu. Na rĩu maũndũ merĩ, mũ exploit ũtonga wanyu, Kenya ĩkorwo ĩrĩ na ĩrĩ ndongu gũkĩra bũrũri anywhere in the world, tondũ gũtirĩ mineral mũtarĩ nayo. Na rĩu ũyũ nĩauga nĩ mwana wa Mau Mau, nĩ arabundithia rĩu inyuĩ gũkĩrĩ mũrĩ kĩ? Tũgwĩka atĩa? Tũhanyũkie mũbango witũ ĩthiĩ kũrĩkia wa kũ disorganize Gĩkũyũ gĩtige gũtuĩka kĩrĩ Gĩkũyũ. Ũguo nĩ gwethwo mũndũ ũngĩhũra mũndũ wa Gachagua. Gĩkũyũ gĩkĩ atĩa? Gĩatũranio. Mbeca ciaumire embassy nĩcio iraruta wĩra. Gĩkũyũ gĩatũranio nĩguo mũthũngũ ahote gwĩka atĩa? Kũ exploit. Kũrathiĩ atĩrĩrĩ, Mũamerika Bill Gates anengeretwo kũraga mĩoyo na irio iria tũrarĩa na rwagĩ mararehe. Kamau arĩ ha? Nĩ ũiguĩte rwagĩ rũu? Ĩĩ. Mwanyitwo, mũndũ anyitwo nĩ malaria agathiĩ thibitarĩ akaringwo poison, ũhoro waku ũgathira. Na ciugo ciaririo nĩ professor. Ĩyo rĩu maroria nĩrĩ Kenya thirikari nĩ yathiĩ kũrehe December, no gũtironeka ta gũkũhoteka kũrehe twana tuothe nĩ tũgwĩkĩrwo seal, gagĩciarwo gagekĩrwo mwĩrĩ, gagĩciarwo gagekĩrwo mwĩrĩ, kamonitagwo from control room, gaka gaikare kana gatikare, ũkahihinya button ũkaiga mwana aharirwo nĩ akua. Tũtikiuge thai. Rĩu maũndũ macio niĩ maũndũ mamwe ndĩramenya nĩ ũndũ wa marĩgĩtarĩ maitũ marĩ rũraya. Kamitha ta rora kanyamũ gaka, ndĩna tũnyamũ hakuhĩ 12 na marĩgĩtarĩ macio matirĩ gũkũ, nĩ marĩgĩtarĩ ma Gĩkũyũ marĩa marĩ thĩ cia kĩ cia rũraya. Rĩu tũgwĩka atĩa tũhũre Mũgĩkũyũ? Mũgĩkũyũ twambĩrĩirie kũhĩtwo nĩ mũthũngũ 1954. Second World War, athũngũ nĩ monete Mũgĩkũyũ ararũa, nĩ ararũa mbara ici na njĩra ĩngĩ. Na nĩ twaugire amenya akahutia mũcinga. Na rĩu nĩ anyita mũcinga Second World War na arĩ Bama. Tũkũmwĩka atĩa? Mbara ĩgĩthira, mathiĩ tũmũgĩkũyũ twamũrwo. Gũgĩtuĩka Harĩa Mũgĩkũyũ arĩ akahũrĩrĩrio rithathi nĩ thigari cia Nyasaland, cia Tanzania, thigari kuma mabũrũri ma Commonwealth cia Africa, signal ĩgĩũka. Gĩkũyũ nĩkĩo kĩrakua mũno Second World War. Nao makĩmenya tondũ marĩ gũtũ kũngĩ na ritho rĩngĩ ronaga nduma-inĩ, magĩka mũcemanio in the forest ya Bama. Makiuga nĩ kũragwo tũroragwo tũkahũrĩrĩrio mbara, kĩrĩa tũgwĩka twainũka nĩ tũkerĩhĩria. Mbara yathira 1948 magĩcoka Mount Kenya magĩka mahoya marĩa maugire. Twahotana Ngai nĩ weka atĩa? Twahotwo nĩ weka atĩa? Twende kazi. Makĩingĩra mbara-inĩ, makĩrũa, makĩrutũrũra mũthũngũ. Rĩrĩa mbara ahiũhire mahũra Naivasha rĩ, 1953 Amerika na Ngeretha magĩtũngana, gũgĩtuĩka no mũhaka hakorwo na mũndũ wa kũrũgamĩrĩra program cia Mau Mau nĩguo matorio. Mũndũ ũrĩa aheirwo wĩra ũcio 1954 nĩ Henry Kissinger, Mũyahudi Mũamerika ũrĩa ũtũraga arĩ foreign policy-inĩ ya USA. No nĩ arakuire, maramwĩtaga the beast of the beasts. Imagine mũthũngũ agui etĩte ũrĩa ũngĩ beast. Ũnyang'au wake wahanaga atĩa? Ũcio aheirwo Gĩkũyũ. Nake akĩrikuruti Njonjo. Njonjo akĩrwo ũkaroraga Mũgĩkũyũ mathiĩ gũtũngana we nĩ nĩ ũkuona na tũbia tũtũ. Mĩaka ĩrĩa kwarĩ kũhiũ nĩ ndĩcoinĩ. Njonjo atĩ ũĩ ndaragia Gĩkũyũ na uga ndoĩ Gĩkũyũ no no mũhaka athikĩrĩrie nĩguo akĩre athũngũ ũrĩa aigua ndĩ coro-inĩ. Na niĩ ndĩrathikĩrĩirio nĩ athũngũ arĩa marĩ Kenya othe arĩa makoragwo Mũthaiga every Tuesday tũkĩingĩra studio makahingũra redio hau marĩ Mũthaiga. Ndingĩaugire kaũndũ na nĩ ndamenyaga ũrĩa gwathiĩ tondũ thirikari gũtirĩ handũ ĩtarĩ andũ ao arĩa marĩ kuo andũ aitũ gĩkũyũ gitũ gĩtuĩte athũngũ na nĩ gĩkũyũ karing'arĩ makanjĩra kanitha hwaĩ kwahiũha ĩ nĩkĩ ũraugire ũna nona nona ngĩmenya yes good. Ningĩ ndarĩ na andũ manyitĩrĩire ta mũthuri ũgwĩtwo John Michuki tondũ ndambĩrĩria kwaria no mũhaka athikĩrĩrie na redio na president we mwene na mũthuri ũgwĩtwo Njenga Karume. Ona rĩrĩa gwakinyire handũ Michuki augire tũgũthondeka station ya Mũgĩkũyũ kamĩtĩ arĩa aragia mathaa merĩ matatũ mana atakwĩrwo thaa nĩ cieka atĩa nĩ ciakinya. Mũthuri ũcio ũhoro ũcio wathirire akua. Njenga Karume no mũhaka angĩanjĩtire thutha wa ciumia igĩrĩ anjũrie wĩra ũkinyĩte ha, tondũ ithuĩ tũtitwendaga mũico wothe tũthondeke museum. Mũndũ enda kũmenya ũhoro wa Ũgĩkũyũ ũgathiĩ ũgathoma tondũ nĩ kũrorora. Athũngũ accusation yarĩ rĩrĩ, Kamitha nĩ arabundithia andũ aya anini maũndũ marĩa twaregire mahĩtũke nĩ wakati. Nĩ ndirikanaga mũthenya ũmwe ndaragia ũhoro wa chifu wa Rhodesia ũrĩa watunyirwo bũrũri na kũheo mĩcinga 1000 na gĩtarũ bũrũri wothe ũgĩthiĩ. Athũngũ nĩ marakarire mũno. George akĩoya thimũ akĩhũrĩra president Kamitha ume kũu, na rĩrĩa rĩothe ndaragia na matĩpaga Kamitha ume kũu nĩ arathũkia kĩrĩa Kĩbakĩ nake rĩ nĩ anjũĩ aigua nĩ ndĩracitangwo rĩ akĩrekia thimũ Kĩbakĩ Njenga Karume na mũthuri ũgwĩtwo Michuki nĩkĩo ndasurvivire na ngĩkorwo na peace no nĩ njũĩ tio nĩ ngoma ciao cia maithe maitũ. Ndacoka Gĩkũyũ ngarute mbũri cia kĩama, ngathimĩrwo irĩ na irĩri ũtonga wa rũrĩrĩ, hakanĩrĩrwo he Ngai ũrĩa wa Kĩrĩnyaga. Ndacoka Gĩkũyũ gĩtũmi ndĩ Mũgĩkũyũ.